Gatha cia mwanya ota mutugo ni gutwihokera mathaa maku na gutucagura tukumenyithia maria mahanikite kuma riria guthererukire muthenya uyu wa kiumia nginya ithaa riri cierekeire wega kwihanda thaa 7 cia miaraho tumenye kana tukumenyithie uria bururi urathii na mbere na kwigariura. Njetaga Muriuki wa Mucoki na maya nimo mohoro maria tukuhariirie. Thirikari neereire a Kenya ati mitaratara na meharĩrĩria ma kũrigĩrĩria mũrimũ wa Ebola gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gathĩkĩtwo mĩhaka-inĩ yothe ya bũrũri. Akĩaria arĩ mũhaka-inĩ wa Taveta na Holili hĩndĩ ya gũthũrima meharĩrĩria macio, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri Raymond Omolo augĩte thirikari nĩ ĩrathiĩ na mbere na kũrutithania wĩra na thirikari cia kaunti na nginya honge cia ũgima wa mwĩrĩ nĩguo gũtangĩkĩra ũndũ o wothe ũngĩyumĩria. Athiĩte na mbere na kuga ithimi kũrĩ andũ arĩa maraingĩra gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ciongereirwo na nĩ kũrakwo ceceni ya kũiga keheri-inĩ mũndũ oro wothe ũngĩingĩra bũrũri-inĩ na oneke arĩ na ndariri cia mũrimũ wa Ebola. It's important to note that it's not the first time that we are having an Ebola situation in the region. What we have done as a nation, working with all our officers at our points of entry and exit, is to ensure that there is adequate preparedness to be able to handle and deal with any case as and when it arises. And what is here at this border post, of course, there is an isolation room, but working together with the Ministry of Health, we have isolation facilities, including in Taita Taveta County, where if we were to have any case, then it will be dealt with in that particular manner. Kogene kwa togori matiganĩte ya thirikari hamwe na amwe wa mũng'ethanĩro nĩ maikĩtie ritana kũrĩ honge itiganĩte cia ũgitĩri rĩa gwĩkĩrĩra harĩ kũgacĩrithia ũgitĩri wa Kenya na makĩria rĩrĩ riboti cia andũ gũtharĩkĩrwo, kũiywo na nginya kũragwo irerĩkana ciongererekete na gĩkĩro kĩnene matũũra-inĩ matiganĩte. Atongoria makĩaria hĩndĩ ya mathiko ma Hannington Were ũrĩa nĩ mwana wa ũrĩa warĩ mũmbunge wa Matunga David Were na ũrĩa wakuire thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ andũ erĩ arĩa marĩ nduthi-inĩ. Maugĩte nĩ harĩ bata wa thirikari gũtigĩrĩra ũhagũku wa ũgitĩri ndũnatamba makĩria na gũthararia thayũ wa Akenya. Kate Muthoni nĩ aratarĩria. Itũra-inĩ rĩa Lubanga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Matunga kaunti-inĩ ya Kakamega nĩkuo gũtabanĩirio mathiko ma Hannington Were, mwana wa ũrĩa warĩ mũmbunge wa Matunga na ũrĩa woragirwo ciumia 2 hĩtũku na njĩra ya gũthecangwo na kahiũ nĩ andũ mamũtharĩkĩire marĩ nduthi-inĩ. So me I want to tell the leadership aswa wale ambao wanahusika na sekta usalama, we must apprehend those thugs ambao walihusika na kifo cha ndugu yetu. I will not rest until we get justice for this family. Hĩndĩ ya mathiko maya atongoria matiganĩte nĩ mamenereirie wongereku wa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri matũũra-inĩ kũrĩa kũrerĩkana andũ makoretwo magĩtharĩkĩrwo, kũiywo o hamwe na kũragwo. We are here to demand that the government of the Republic of Kenya must ensure the security of every citizen. Haiwezekani sisi Kenya hii tunasema tuko na askari wa kutosha, ulinzi wa kutosha, hata tutoe askari wetu tuwapeleke kilomita karibu 12,000 Haiti waende wabambane na magengi kule haramu, na hapa kwetu tumewacha wahuni wanadunga watu visu na kuua wa Kenya. The insecurity that is there is saddening. Tunazika, tunawacha tukingoja mwingine tena akufe. Hakuna kitu kama hiyo. We must come out and we must strongly condemn and insist that security is checked and something is done. Rĩu atongoria aya marenda honge itiganĩte cia ũgitĩri ciĩkĩrĩre harĩ gũtabania wĩra wacio wa kũgacĩrithia ũgitĩri wa Kenya itemi-inĩ rĩa gwĩthema na kwĩnyenya gwa thayũ wa bũrũri kũrĩa oho marenda kĩhoto kĩa Hannington kĩonekane. Apart from the fact that Hannington amekufa, tumekuja hapa kumzika. Yani mtu anawawa na kisu, anadungwa mara 3. Kijana mdogo tu alikuwa kwa business yake na anakuja, tunafika hapa anazikwa bila sisi kujua ama kusikia ati serikali inafanya nini kuhusu hii kifo ama hizo vifo zote tunakuwa nayo siku hizi kwa hii Kenya. Ritana rĩa atongoria aya rĩũkĩte rĩrĩ riboti cia nyanake kũhũthĩrwo gũtharĩkĩra andũ o hamwe na gũthũkangia indo cia mũingĩ ikoretwo ikĩyumĩria mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri na gũcũngĩrĩria hathara nene. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.
Na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩ anyitanĩire na etĩkia kanitha-inĩ wa PCEA Mutero mwena wa Karen kaunti-inĩ ya Nairobi. Arĩ kũu oigĩte arĩ na mwĩhoko atĩ igoti nĩ rĩgũtua itua rĩmwagĩrĩire ciira-inĩ wake wĩgiĩ kũhagũrwo gwake ũrĩa ũrathiĩ na mbere kũrĩa magoti-inĩ. Tũthikĩrĩrie ndũmĩrĩri yake tũigue ũrĩa arera atĩkia kanitha-inĩ ũcio mwena ũcio wa Karen. Tomorrow. So mtaniombea. Mtuombe. And we are ready for whatever outcome. If the 3 judges rule that we were treated unfairly and against the law and the constitution and lift the impeachment and let us be, we shall be grateful to God. And we shall be very grateful that there is a justice system in Kenya that works. I have confidence that our judiciary is independent, is impartial, and will give justice to Rigathĩ Gachagua and millions of his supporters across the country. If the ruling goes the other way, it is still okay. We'll still have an opportunity to go to the Court of Appeal and follow the legal remedies that has been provided by the Constitution. I want to urge my supporters across the country, irrespective of the outcome, to remain calm and peaceful. Rigathĩ Gachagua is a very peaceful person, and I want to ask our supporters to be peaceful and calm. You know, when I was removed from office, the people who removed me were laughing that Rigathĩ has been removed and his supporters are saying nothing. It is me who told them say nothing. Ukikasirika, unyamaze, uimbe. Just sing. And I ask my supporters to suppress their anger because we are peaceful people and we believe in doing things peacefully. I want to ask our supporters who are angry with what is happening in Kenya not to do anything that is violent, anything that is against the law. I ask them to suppress their anger, but keep it. Next year, they'll have an opportunity on the 10th of August to express their anger at the ballot box. That is where anger should be expressed and nowhere else. If we win, we thank God. If we don't, we still thank God for His mercy and His greatness. This country is bigger than any one of us, and we need a peaceful country, and life must go on, irrespective of injustices that has been meted against many people, irrespective of the suffering that Kenyans are undergoing. Tuombe Mungu atatusaidia, tuvumilie, iko shida ya healthcare, ya masomo, insecurity, like tuvumilie. Mungu atatuonekania na mambo yetu itakuwa sawa sawa. I want to introduce 2 leaders here, watatu. Ucio mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua kĩaria kanitha-inĩ wa Karen gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Nĩtũgũkorwo tũkũrehera ndũmĩrĩri yake na njĩra ndikĩru mohoro-inĩ maitũ marĩa megũkorwo makĩrũmĩrĩra. Kuma hau tũkũmenyithie ciĩgiĩ ũrĩmi wa makadamia gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩrĩ mũrĩmi wa makadamia gũkũ bũrũri-inĩ aya gũkorwo akĩgĩa na mwĩhoko thutha wa thirikari kuga nĩ gũkorwo gĩtĩkĩria makadamia marĩa matarĩ makonyere gũkorwo makĩendio nja ya bũrũri. Arĩmi arĩa makoretwo makĩrũmbũyania na ũrĩmi wa makadamia maugĩte ũyũ nĩ ũndũ gũkorwo ũkĩmateithĩrĩria na gũkĩria ũrĩmi wa makadamia na gĩkĩro kĩnene, makiuga no ũrehere bũrũri mamirioni ma mbeca ũngĩthiĩ na mbere na gũtangĩkĩrwo nĩ thirikari. Boni Thuku nĩ anatarĩria. Amemba gĩkundi kĩa arĩmi na endia makadamia kuma kaunti-inĩ 7 cia Mount Kenya nĩ matũgĩrĩtie itua rĩa thirikari rĩa kwanĩrĩra atĩ thoko ya makadamia marĩa matarĩ maragũrwo nĩ kũhingũrwo, makiuga atĩ ũyũ nĩ ũndũ makoretwo metereire. Amemba arĩa makoretwo magĩtetia minista kumana na kwaga gwa gũthikĩrĩria kwa makaya mao maugĩte atĩ mũigana wa tani milioni 25 cia makadamia cia makĩria ma bilioni 5 ikoretwo mathito-inĩ itendetio kumana na gĩcunjĩ kĩa watho wa 43. Ni ndamwĩrĩte makadamia marĩa matarĩ magũrũ nĩ 25,000 metric tons
na kikirande na that record nituracokire turetwo mweri 3 kuria gwa kari tuli na ando Agriculture Food Authority na aria matumirwo field mathabu mao maroiga ni tani 18,000 uguo twatigania na tani 7,000 na makadamia macio maguritwo na bei ile waziri augaga ya ciringi 100 icio ni 2.5 billion. Marenda kweherio kwa watho ucio kaimanana niguo arimi mahote kwendia makadamia mao mabũrũri-inĩ ma China na Russia kuria kwina thoko nene. President no athire China sometimes a few months ago akithie magicemania na Ministry of Trade ya China magetekania all the agricultural produce indo cionthe tuli magambigundari yetu ni kavira kwa China gutena tax wanai iriku kana iriku gitumi kiu nige gutuma ngandamia igembe ya thogora weguru na ikaumaga makiria ma ciringi 100 kwi murimi. Maugite ati thutha wa kugĩa na gĩikaro na Minister Kagwe na rũhonge rwa bani maiguanĩirie ati makadamia maria me thito-inĩ nĩ magũkorwo makĩendio na niguo kũnyihia mũhatĩkano ũrĩa ũkoretwo kuo. Thirikari ĩbati kwĩngĩra karĩgatĩ ĩtũtũmĩre ndawa cia kũbubĩra makadamia niguo at least ngandamia itigakorwo ikĩgĩa kĩgunyũ kĩngĩ na yakinya kũrĩa factory ikagũragwo ĩkĩndũ kĩega tungivoya riu aria maragura we waroria kwurite ngandamia bituka ikero ciaku wotigwo nyarithia ucoke oscan kiwe kahinda-inĩ o kau arĩmi nĩ mareganĩte na mũbango wa kwambĩrĩria gwa thaiti cia arĩmi a makadamia makiuga atĩ ona tene ciakoragwo irio kuona itiateithagia mũrĩmi. Section 43 no tũgũtindĩkana nayo nigetha mũrĩmi wa makadamia akorwo hana mũrĩmi wa kahũa tondũ nĩ kũrĩ andũ matwaraga kahũa thĩinĩ wa cooperative society na nĩ kũrĩ angĩ magũraga marĩ private company. Koguo makadamia nĩ matige gwĩkĩrĩrwo watho tondũ makadamia nĩ kuo mũrĩmi ateithĩkagĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Sagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni wa Thuku. Mugara na hau kabere arutani mathukuru-inĩ ma kothi cia moko rĩu nĩ maugĩte na nene ya Kenya nĩ mathite na mbere na gũcenjia muonere wao ũrĩa makoretwo naguo wĩgiĩ kothi cia moko na gũciona arĩ kothi cia arutwo kana gũtiga gũciona irĩ kothi cia arutwo arĩa magwĩre igeranio ĩndĩ nĩ kothi ingĩhe mbeũ njĩthĩ mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ na nginya ya bũrũri. Patrick Muturi nĩ mũrutani mũnene wa thukuru wa kothi cia moko wa Gatũndũ ya mũhuro na nĩ ũheanĩte ndũmĩrĩri ĩno akiuga rĩu thirikari nĩ yanjĩrĩire mũtaratara wa kũhotithia arĩa marĩ na kothi ciao no matirĩ na certificate mangĩgwatĩra na monanie kothi iria marutire nĩ megũkorwo magĩũkĩrio nĩgetha makorwo magĩturĩrwo mĩeke ya mawĩra. ndirakena ni andu a Gatũndũ ati riria turambĩrĩirie maundu ma TVET toigaga TVET courses ni cia andu aria magwite kaundu kau ni kwenda gukwira mweshimiwa na atongoria aria megũkũ umuthi kaundu kau ni gathiĩte keherete ati mwana ureka plumbing mwana ureka food and beverage mwana ureka catering mwana ureka maternary riu ciana ni irakenera kaundu kau mena kamwĩtĩo ati ino ni kothi ni tumite the blue the white collar job tugathie the blue collar job. Thirikari ni irona ati andu aingĩ gũkũ Gatũndũ na bũrũri wa Kenya meko uja mena ujuzi kana ni moĩ gwĩka kaundu no mũndũ ũcio ndarĩ na certificate. Thirikari ĩrathiĩ na mbere na tũrathondeka kĩndũ kĩretwo RPL, recognition of prior learning. Ati mũndũ ũcio wĩna kũu mũciĩ nĩ carpenter akaga metha agaka gĩtĩ wega no ndarĩ na certificate rĩu nĩ aroka cukuru aka enroll tukamũthomithia tugoka hau arutagira wĩra tukamũrora na RPL ikamũhe certificate. At the same time onena RPL no athie abatete kinya haria angihota gukinya. Jana ambao nimekuwa nikifunza wengine wanatumia madawa sana. Ningeomba hiyo kitu iangaliwe sana. Siku moja nilichukua mwanafunzi akaniambia chupa kama hiyo uko nayo hapo ya maji wanauziwa shilingi 100. Na akikunywa hiyo kitu hiyo 100 haezi amka tena. So huyo mwanafunzi ataskip class akuje either Friday ama Wednesday kama amekunywa weekend. Na hiyo kitu ni baya sana. Huyu kijana ana familia, ikifika hapo sasa hata yeye sasa safari. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩ orĩtie thirikari gũthũrima cukuru ciothe cia gũkomwo na kũharĩria riboti ya kuonania ũrĩa cukuru ici ikinyanĩirie mĩtaratara ya ũgitĩri wa arutwo nĩguo kũrigĩrĩria mĩtino ta ya mĩaki.
Akeria hĩndĩ igongona rĩa kũngania mbeca cia kũrugũria kambeini yake ya ũkarũgama gĩturwa kĩa president hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka twerekeire. Kalonzo no endekithĩtie thirikari kwamũra kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra tabarĩra cia ũgima wa meciria kũrĩ arutwo nĩguo makahota gwĩcokanĩrĩria kumana na moritũ marĩa maragerera kĩmera-inĩ ta gĩkĩ rĩrĩ kũrĩ na macira maingĩ ma macukuru gũcinwo. A mandatory national safety and audit of every boarding school dormitory in Kenya, accompanied by enforceable deadlines and criminal liability for non-compliance. Secondly, a fully funded national school mental health program. These incidents are not only about physical infrastructure, they are also about emotional well-being. Students are raising concerns about living conditions, about food quality, about mental health pressures. I repeat, mental health pressures, inadequate resolution, conflict or grievance resolution mechanisms, an environment where they often feel unheard. Yet, the response has remained largely reactive. Oganaku a Kenya arĩa maretha mawĩra nja ya bũrũri nĩmoretio kũgĩa na ũkirĩrĩria na kũrũmĩrĩra makinya mothe marĩa marabatarania nĩguo makorwo makĩeherania na thĩna ũrĩa ũkoretwo kwa amwe ao kwa gũkorwo makiona mĩeke ya mawĩra nja ya bũrũri. Ũtaramu wa kothi cia moko nĩ ũrahotithia a Kenya makĩria mbeũ njĩthĩ kuona mawĩra na gĩkĩro kĩnene nja ya bũrũri. Ona gũkĩrĩ ũguo a Kenya nĩmoretio kwĩhũga na tũrĩa nĩme rĩrĩa maraihũria maratathi ma gũthiĩ gũcaria mĩeke nja ya bũrũri nĩguo matigekore mũtego-inĩ wa mathĩna marĩ kũraya na mũciĩ. Gĩtũmi gĩa tũke Nyĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũthomithie andũ ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩcaria makimenya nĩ kambuni irĩkũ cia kũruta wĩra nacio. First things first, kambuni nĩgetha ĩtĩkĩrio kũruta wĩra gũtwara andũ mawĩra na kũnja no nginya korwo rĩ registered na National Employment Authority, na nĩgetha mũndũ amenye kana nĩ registered athiaga kwa portal ya National Employment Authority ũgacaria kambuni ĩrĩa ũrenda kũruta wĩra nayo hau, wamĩkora hore na nĩ verified rĩ no wambĩrĩria process kumania na hau. Kea mawĩra na tũtingĩigania ta bũrũri. Mieke ni migi, especially these skilled, semi-skilled, even professionals, mawira macio marikuo maingĩ muno. Na kuja kurakwo o muthenya, ta Middle East kurakwo o muthenya. Saudi mundu okagira gakora building ni rabatire. Kundu Dubai wakagwo utuku na muthenya. Kuwait wakagwo utuku na muthenya. Germany maracaria andu akuruta wira mathibitari, professionals. So mieke yo ni mingi tutingĩigania ta Kenya. So nilikuwa concerned juu most of the time unapatanga watu wanaenda hizo job mawira macio ma naja magathi guteseka. So hii nilikuwa nimeona ile involved na serikali nikio nyuma interested muno nayo. Anyama kwa guka guku ngwenda nigetha menye fiu kana ni horo wa mato ni njui ciana igire ithatu ona hari ungi wa neighbor witu athire akinya airport gwitweka gutire na ona andu acio matiramona na tukabatuikirio Kenya tukinyete gatha cia mwanya ni guthii na mbere na kunyitana ithuĩ no ndugathenge mitambo-inĩ wona twacokereria nitukumenyithia maria mangi tukuhariirie toria mahanikite. Setepno ni yake kama mogakwa. Ithi ndireiguire okera prachinalia wanyu ati uroka kithio kwagure broti gere unyitithanie. Niguo no kai broti nyitithanagia na selective. Kunyitithania broti ni riri ukagura broti gere cikuhaniriirie cigatuika kindu kimwe. Haya ni atogiraiguire ngira prachinalia. Uraugire ate no ndagika nini kuma haha kithio ko shopping center farafara cia kuingira kou ni nywe title deed cierede kwina neighbor na ne 50 by 100 thogora ni ngirigana ria 60. Ungienda kuona broti ici hora thimu namba 0704 000 111.
ũngĩenda rũtuĩke rũgambi thĩinĩ wa thimũ yaku hihinya star 812 790 na ndũkariganĩrwo Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Ici igĩthi na mbere na kũhora rĩ ndĩrenda rĩu tũthondeke kaimati rĩ mũndũ ambaga gwĩkĩra mũtu na mũtu witũ naguo nĩ gram 300 coke twĩkĩre cukari nĩ 50 grams na yeast nĩ gĩciko kĩmwe kĩa irio. Rĩu rĩ ũngĩenda mũtu waku wĩimbe narua rĩ mũndũ ahũthagĩra maĩ mararu. Itocokereria tukumenyithia maria mangĩ tũrĩ namo. Mũthikabu wa kanitha wa Gatoreki Diocese ya Embu Peter Kimani nĩ acakaĩte nĩ kwĩhĩrĩria gwa ciĩko cia wagagu oro hamwe na mĩgomo mathukuru-inĩ matiganĩte na mũno makĩria mathukuru ma airĩtu. Mũthikabu ũyũ agiritanĩtie wagagu ũyũ na ũregenyũku wa mĩtugo gatagatĩ-inĩ ka arutwo, ũndũ ũrĩa augĩte gĩcunjĩ kĩnene umanĩte na ũreri wao. Aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno hĩndĩ ya igongona rĩa gũcokia ngatho rĩa maabitha a honge cia ũgitĩri thĩinĩ wa kaunti ĩyo. Ritana rĩrĩ rĩkĩnyitwo mbaru nĩ maabitha a kanitha makĩenda aciari na nginya arutani gũkorwo makĩnyitanĩra harĩ kũrũnga mĩtugo ya ciana ciao. Pray for our schools. It's sad that even the schools that have never gone on strike, they are going on strike. It is sad because these are our children. I can imagine when you officers are here and your child is in a school that is quite far and you hear they have been told come and pick your child and take them home. You can imagine how destabilizing it is because you do not know how secure even that boy or that girl is. And also we pray for our girls. Our girls' schools are going on strike, Madam Poki, more than any other, even more than the boys. That instinct of mothering care, we saw it getting diminished in a girls' school. Mothers start from girls. They don't start from when they become mothers. Let us, each one of us, carry this assignment of praying for our youth in school and be part of containing the unrest of burning in the schools. Being the leaders and law enforcement officers, we have a good chance to bring change using dialogue, kutokana na ile mahubiri tumepata leo, especially through our grassroots officers, the chiefs. We have just been told the meaning of the chief because huko mashinani we can dialogue and make change. Thutha wa makĩria mahinda rĩa mĩaka 46 mũgithi wa kuma Nyahururu gũthiĩ Nairobi rĩu nĩ ũcokereirie mĩhang'o kũrĩa ũrĩthiaga maita matatũ harĩ kiumia ũgĩkua athii na nginya mĩrigo. Aikari a matũra marĩa mũgithi ũyũ ũgũtuĩkania marauga gũcokereria kwaguo nĩ kĩguni kĩnene kũrĩo mũno makĩria hoka nĩ ũkui wa magetha mao. No na kũrĩ oro ũguo amwe a aikari a Ol Kalou marekwĩra atĩ mũgithi ũyũ ũcoketio nĩguo ũhũthĩke ta ndwano nĩ thirikari nĩguo ĩnyitwo mbaru hĩndĩ ya gĩthurano kĩnini kĩa Ol Kalou, o makiuga atĩ nĩ matuĩte matua mao kũrĩ na mũgithi kana gũtarĩ. Gĩtonga wa Mbui mwandĩki witũ wa mohoro arari thabarĩ-inĩ ĩno ya mũgithi na ĩno nĩyo riboti ĩrĩa acokete nayo. Nĩ thauti ya mũgithi ĩrĩa mũico yaiguĩkĩte mwaka-inĩ wa 1980 na mĩaka 46 thutha ũcio reri ya kuma Nairobi gũthiĩ Nyahururu nĩ hetwo mĩhũmũ ya muoyo na kũriũka rĩngĩ. Thabarĩ ya mbere tũkĩmĩoha kuma Nairobi nginyagia Girigiri na thutha ũcio Ol Kalou tũkĩhũthĩra mathaa 8. Thabarĩ-inĩ ĩno mũthii ena kanya ga kũwonia maitho kumana na ũthaka na ũgemu wa mwanya na igũrũ wa ũguo gũtuĩkania matũra matiganĩte na thĩinĩ wa mũgithi ũgetuma rĩgu kuona nayo ng'aragu ndĩhoyagwo ũhoro. Aikari a matũra marĩa mũgithi ũyũ ũtuĩkanĩtie mawetereire na kũnyotera ta ũrĩa bũrũri wetereire wĩyathi kuona matigana kũhitha gĩkeno kĩao makĩria arĩa no kũigua maiguaga ngumo ya nĩ kwarĩ mũgithi na hau gatene rĩu mawonete makaũhutia na angĩ gũkuo nĩguo ũndũ ũrĩa nũira mũiganu wa kũriũka kwaguo. Kuma njiarwo ndirĩ ndona mũgithi ũkĩgera haha Kalou no mũthĩ nĩrĩo rĩa mbere ndĩ mũkenu na ndĩrenda kuma haha ndĩũhambe ũndũ ũrĩa Nyahururu. Ndaciarirwo kuma thio ndaciarirwo niĩ ndĩndona mũgithi
ndure waguo no aikari maugite kuriuka kwa mugithi uyu niguo kuhe uthio mweru na kururumwa mihango ya urimi matura-ini maya kuona ni urihutaga kumakuira magetha mao kuona wina uhoti wa gukua tani 5,000 cia mirigo na oho athii 1,500 thabari-ini imwe turimaga waru guku turimaga mbembe guku turimaga kiria kitu indo icio nitukwatha gucitwara Nairobi thoko na ihenya muno mugithi ukiruta wira ni urarihia raithi waru kuma haha kuma Karau nginya Girigiri raithi mararihia 150 na mugithi uyu kuma Karau nginya Girigiri ri ukuria ciringi ringi 70 mugithi ni ukite gututeithia to ni uri tukuagira indo citu cia migunda na bado nona cost ya transportation ni yanyiha tondu ndiraigua riu mugithi kuma nginya Girigiri ni 50 alafu unaona ni iko fit ina traffic hiyo train itakusaidia pakubwa mugithi uyu urikuaga athii kuma Nairobi nginyagia Nyahururu maita 3 hari wiki ukirugama Girigiri na Olkarau marihi ma murimi wa Thika na economy kuma Nairobi nginyagia Girigiri ni 450 Nairobi nginyagia Olkarau ni 550 na kuwa Nairobi nginyagia Nyahururu ni 600 namo marihi ma gikiro kia iguru kana first class kuma Nairobi nginyagia Girigiri ni 960 Nairobi nginyagia Olkarau ni 1,160 Nairobi nginyagia Nyahururu ni 1,300 twacokeria thirikari itu ngatho muno ni tondu wa guturehera mugithi no kira tukuhoya mugithi ndugoke umuthi ugacoka ningi ati wacoka mwena wa Nairobi ndugoka guku ringi ni magukena muno ni tondu ni matirihagio mbeca nyingi no ko maririhagio oko ni muhuko mwe no ko ringi uririhagio na 30 shillings tukona ni wega ni tondu wa mugithi uyu ni ukite gutuguna na kuona mugithi uyu uruguritio riri thirikari na mungethaniro mambanire njata githurano kinini mwena wa Olkarau amwe aikari marekwira ati mugithi urahuthirwo ni thirikari ta ndwano ya gwetha nyiti mbaru githurano-ini giki angi mena guoya ati thabari cia mugithi uyu ciahota gugathiraniria na githurano tariki 16 mweri wa mugwanja na kuma hau ukue o ringi ungikorwo woka hindu ndu wa siasa ri wananchi a Karau no makorwo mamakite muno tungiera gikorwo ni kiru gigukorwo kuo hindi ciothe kirutagira wananchi wira na no tukene muno oka ni tondu kwina githurano Karau nigetha riu tuoni ati kwina maendeleo mari na mbere na gutire so ni uria ingiuga matua andu ni matuite matua mao na uria tutuite ni tutuite na ni uguo ni gukuri gutire kindu tuona andu othe murona maigitwo andu ni marega kumira na ni marega thiu makirega kumira tacuthiriria wone gutire mu ino nitakoni thati na no twende kwirwo atiri Moses Kuria ri atuikire mundu wa barabarari no ateti aria maranyita mbaru thirikari monekete kurora kwone riciria riri makiuga he no teti kana hatari bata ni mukenya ateithike agigateithikira ku kana mura orira muteti aroka akahoya kura karugaruga agathii aikorwo githurano kio gigutuma andu a Karau magie na mugithi me very excited ni makerire muno ro wa mugithi matira kumenya kana kuna githurano guthi na githurano gaka riko kahinda karia Ngai aigite no mugithi ni ugacoka Olkarau niguo gucokia muoyo reria kuma ceceni-ini ya Girigiri nginyagia Nyahururu iria ni ya uraihu wa kilomita 78 thirikari ihuthite ciringi milioni 500 mbeca iria ugite ti nyingi ukiringithania na uguni wa mugithi uyu na kuona mahinda ni ngurĩrĩri wa gweterera ni kuona umithio ria reri ino ekurehe to matura-ini maria twikanitie no ni nginyagia kuri bururi uri wothe handu-ini ha Inooro TV njĩtagwo Gitonga wa Wambui Thengi muno Gitonga Wambui ni gututwaraga thabari kau gothe gukinya kuria mwena wa Olkarau hihi ni uwi ni kuri thura kwiyendagio ciringi 150 iri thura kwimwe thurako to thuraku tu unini wayo ni ukaga na thogora munene wa mbeca no na nginya watho amu ni imwe cia nyamu iria igitiritwo muno ni watho guku thiini wa bururi wa Kenya thuraku ikoragwo ikihitanwo nacio na nginya kwendio kuria Ruraya kuria ikenagia thungu na gikiro kinene to ria Winnie Kimani wa Mungai atarĩrie tabarĩra-inĩ ya mwanya ya hihi nĩ ũĩ. Ni mweri wa gatano mwaka muhituku wa 2025 kiharo-ini kinene kia ndege guku bururi-ini kia Jomo Kenyatta. Mudo ni Zhang Kekun. Zhang aumiritie thuraku kuumiria na tiria cia hede ya kabeini ici ni muthemba wa mesocephalotes. Last year, prosecutors accused suspects of being part of an ant gang
ti thuraku igana rimwe na ti ngiri imwe no ni makiria ma thuraku ngiri igiri agicikuwa na njira ya mwanya thiini wa tubabata twa cindano agiciruta Kenya na itanya ria guciumbukia nginyagia mabũrũri-inĩ ma Rũraya agaciendie no akinyitirwo kiharo-inĩ kia ndege na thũgũrĩ iyo igithatio. You know, Honorable Speaker, the most lucrative trade, illegal trade today in smuggling is not of elephant tusks. It's for small animals called ants. Zang anyitirwo tondu thuraku ni nyamu ngitire ni watho rungu rwa watho wa kurira nyamu cia githaka wa 2013. Those ants, I was in a report from the BBC that the queen, is it called the queen? The queen is trading in the black market at $220 for a female queen ant. Uthuthuria wekwo rurenda thuguri-ini iyo rugikinyira Charles Mwangi agikuirwo kwenderia Zang thuraku icio o thuraku akimiendia ciringi igana rimwe na kungikinya murigo ucio wothe niwe wendetie ni kuonania Mwangi athukumite ciringi makiria ya 200,000 kumana na kwendia thuraku. They were packed in specialized test tubes, which is now a departure from the syringes that we saw in 2025. Igoti ria Jomo Kenyatta ria macirithia rikimarekereria na faini ya ciringi milioni 1 kana kioho kia mwaka ũmwe njera. Thuguri ya thuraku ici ikoragwo igitwarithio na mbere na thiri nene na kurigiriria mabũrũri-inĩ ma Europe na Asia kuria thuraku imwe yendagio gatagati ga ciringi 30,000 nginyagia 70,000 muthemba uyu. Mithemba ingi thuraku imwe kiendio nginyagia ciringi 150 nayo ari kuini wa thuraku ikigurwo na kuigwo nyumba ikenagia thungu na arafu na ingi icia mathomo. Nĩ thũgũrĩ gucĩrĩria ingĩ kumana na thogora wa igũrũ wa thuraku ekwĩrwo ta Dennis Ng'ang'a na raia angĩ a nanja makinyitirwo Naikuru na Naivasha nĩ maabitha kũrira nyamũ cia gĩthaka a KWS mena makuini ta 5,000 kuini wa raithi arĩ wa ciringi 3,000 na ũngĩ agĩkinyia ona 150 o ĩmwe. Kuagarara watho wa gucigitira kugucagiriria ihera ria faini ya ciringi milioni 1 kana kioho kingikinyia nginyagia miaka 5 njera. Thuraku ici nĩ nyamu cia bata muno hari maria maturigicĩirie ta kurunga tĩri, kunyagia mbegu na no irio kuri nyamu ingĩ. Therefore we must train our forest officers to be knowledgeable and to become real conservationists also, not just men and women who carry arms and move around harassing people collecting firewood. Hihi ni uwi thuraku ni kanyamu kanini no kungi karoragwo tarĩ riko. Utaro wi bata wako tabarĩra-inĩ ya hihi ni uwi ni amenya. Njĩtagwo Winnie Kimani wa Mugai. Egiwi ni riboti yo thuraku na nego ikorwo ici nyingi kuria matura-ini no ningi ni twerwo ni thuguri iri mugaro na watho. Bajeti ya bũrũri ĩgĩtanywo gũthomwo ciikaro-inĩ cia mbunge ya ramithi ya kiumia gĩkĩ tũranjĩrĩria nĩ minista wa kĩgĩna komishona ya ithurano na mĩhaka IBC ĩtanyĩtwo kũgaĩrwo ciringi bilioni 43 mwaka twerekeire wa kĩgĩna nĩguo ĩhote kũharĩria ithurano cia mwaka twerekeire kuma kũgũra mĩtambo, kwandĩkithia aikia a kura, gũthomithia mũingĩ gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. Naruo rũhonge rwa magoti na nginya komishoni ya motungata ma magoti JSC ikagaĩrwo ciringi bilioni 30 iria igũkorwo igĩteithĩrĩria harĩ kũgathĩka mĩtambo ya kĩrĩu magoti-inĩ, kwerũhia mĩako ya magoti na nginya kwanjia magoti ma macira icigo-inĩ itiganĩte. Wangũi wa Mwangi nĩ atũmũrĩkĩra ũrĩa bajeti ĩyo ĩharĩirio. Minista wa kĩgĩna agĩtemania bajeti ya mwaka ũkĩte bunge-inĩ ya ramithi kiumia gĩũkĩte. Komishoni ya ithurano na mĩhaka IEBC ĩtanyĩte kũmenya kĩrĩa ĩgaĩirwo nĩguo ĩhote kwĩbanga gũkinyanĩria meharĩria ma ithurano nene mwaka ũkĩte. Komishoni ĩno ĩretie ciringi bilioni 74 cia kũharĩria gĩthurano gĩkĩ tondũ mwaka ũkĩte wa kĩgĩna noguo mũgima marĩ naguo mbere ya gĩthurano, matanya mao arĩ kũheo gĩcunjĩ kĩnene kĩa mbeca ici. No kũringana na kamĩtĩ ya bajeti ya bunge, IEBC
guthukirwo ciringi bilioni 41 hari cirenda ciringi bilioni 9 ire cia wandikithia wa ikia kura na mihango ya ithurano naguo ukinyaniria na mitambo cigithukirwo ciringi bilioni 2.8 ciringi bilioni 1.1 nacio ikagayo ire cia guthomithia muingi ciringi milioni 61 ire cia gwaka mawabici ma ABC na thito ciayo mwena wa Nyandarua na Turkana. The Commission respectfully appeals to the National Assembly to consider and recommend the additional budget allocation of Kenya shillings 33.4 billion for successful conduct of the 2027 general elections. Na ruruhonge rwa magoti na komishoni ya motungata ma magoti JSC tegia gukorwo makienda maheo ciringi bilioni 46 bajeti-ini yukite mathukeirwo ciringi bilioni 30. Kamiti ya bajeti ya bunge ikiuga niongerire mbeca cia ukuria cia ruhonge ruru rwa magoti. Ciringi bilioni 1.2 ni cia gwaka wabici igoti-ini rĩa Milimani na tabarĩra ingĩ iria igwekererwo ni kweruhia na kugathika mitambo ya kĩrĩu magoti-ini gucokeria riri wa igoti itugiru kugathika mitambo ya generator ya solar o hamwe na betiri o hamwe na gucokia riri wa magoti ma Milimani. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Ugena kwa thirikari ya kaunti ya Kirinyaga no ithite na mbere na gukinyaniria mubango wa waki wa nyumba cia micemanio ward-ini ciothe cia kaunti yo itajira ya gucokanagiriria muingiriria wina magongona matiganite. Kuringana na gavana wa kaunti yo Anne Waiguru, nyumba ici ni ikuhotithia muingi matũra-ini gucemanagia kaingi na kwarĩrĩria maundu maria maraohutia na kumethera kihonia na njira ya urumwe. Boni Ithuku ni aratarĩria ndeto ĩno. Uraine ma mathangauta kiadegwa kiriko na kiorugari ndidiruku mwena wa Mwea ni kumwe kuria gwakitwa nyumba cia micemanio kaunti-ini ya Kirinyaga. Na kuringana na CC wa mithako Dennis Muciemi, thirikari ya Kirinyaga ni kinyaneirie waki uyu kuona ati ni njira ya kugitira muingi kuhetukira unduire na unyitaniri wao. Na thiini wa mwaka uyu turi ni turathi na mbere na guciaka tondu na singe ithathu turaka imwe bana ni ta Kimunye twina Kimunye social ni turaka Kimunye ni turaka Githogondo ireba kubi kuthira na twina nginya ingi iretwa Kirimara twina nginya ingi iretwa Kangu na ni tura before the financial year thirite kana before June tukinye June ni ikora cia thira. Augite ati ikari ya matura mane makoragwo magitabania magongona ma gukuta maohiki mathikorire mena ndereti cia mwanya itajire ya kumacokaniriria na ni ikoretwo ikibuthika ni andu ma Kirinyaga na magakena muno tondu function ta micemanio maobiki ya kwina mathiko na ria kwina nginya micemanio na nginya ngurubu cia anake na atumia ni maguthagira facilities tono tariu particularly mwena wa Mwea kwe challenge muno ya space so ria ngavana makira socialism ni makena muno na magacokia ngatho. Gavana Waiguru akiuga ati guko ikari ni marikoragwo makiamukira mathomo ma nenda-ini hamwe na kumanyihiria garama nene ya gukombora iria makoretwo makigerera. Tugacoka tukauga ni ngatho turacokia gitumi socio huru ino hindi iria twakuithio mwe witu turehaga mazici guku socio huru ino ni tuteithĩtie muno tondu iwanja citu ni nini na tutihota ku hold tutihota kunyitirira mundu ari na macaka tutihota kunyitirira macaka macio thuku iria tuguikara tugicakayaga riu tureha macaka maitu ground-ini ino. Aikari magikenerera wakio makiuga ati garama nene iria makoragwo makigerera riu ni kunyihanyiha. Tene muno twaturaga tunyamarite tondu tuburoti twitu ni tunini muno na ria twari tunini ni twagaga guthie macakaya kana gwa gucemania ta makurubu koguo ni tukoretwo tuna uteithio munene muno wa horo eno itu turakiirwo na ni thiete na mbere na gwakwa na ni tuthiete na mbere na gucokia ngatho na gukena muno ria turona wira ucio ugithie o uguo thiete ni turaigwa tuna gikeno kingi muno ta ikari ma Githogondo. Andu-ini ha Inooro TV kuma mathangauta Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni wa Thuku. Feel at home. Mzae. Kinoma. Ugali na slap. Baadaye wekelee mzito. Jota, halo, ni mbaya. Dola ni vibe. Kitu shwari.
bidhaa bora kutoka Dola Group. Tuma direct from Bagna Pesa Link. Below 1K free. Kibandas kichai na chapo so moja free. Dawa kwa pharmacy so tatu free. Kinyazi French feed punch free. Ukivuka tao salo za askari 30k 20 bob. School fees 50k 20 bob. Hardware 200k 20 bob. Gari kwa ya 700k bado 20 bob. Tuma direct bila story more. Free up to 1k 20 bob. Below a million. Tuma direct from Bagna Pesa Link. Juja. Wewe ndoa hii kitu inanichafua. Igatiga wega kana ume. Gaka ndigitiga nituthie ngamuonie wira wako. Kondo ne goko gwakahinda ka miaka 8 riu ngoretwo ngitinangia gatinangia mathogora ma buroti goko Top Care na nikio aikaria ingi ya goko Juja na Joska magurite buroti na Top Care. Twena mugunda turakwenderia Juja 695,000 na kuo goko Joska Kagudo Road tutureire mai ma borehole tugakwenderia 445,000 only. Tucerera Ruiru Town kana Rwai Plaza kana tuhurire thimu o riu 0708 000 Dari tuthondeke kaimati ri mundu abaga gwikira mutu na mutu witwa naguo ni gram 300 Iharo-ini na timu ya bururi ya iretu ya mubira wa maguru niyo Harambee Starlets nirahotirwo ni Zambia na bao 4-1 kuhitukira mikwaju ya penalty thutha wa guthie draw ya bao 1-1 hari ngucanio cia kiurata kuria bururi-ini wa Zambia. Zambia ni irari ya mbere kufunga dakika-ini ya gatatu kibindi-ini kia mbere, no Kenya iracoka kuiganania kibindi-ini gia keri kuhitukira kuri mugwimi Fasila Adhiambo, na thutha ucio gutire timu iragire na bao ya keri na ya uhotani, na muhotani araumana na gwetho kuhitukira mikwaju ya penalty kuria Zambia marafungire mikwaju ina guku Kenya kifunga umwe tu, na riu Kenya githaka na Lesotho wa keri kiumia giukite hari ngucanio ya gwetha muhotani wa namba 3 mbere ya Zambia ithakite na Zimbabwe iria nayo irahotire Lesotho na bao 3-1 na iragia tigiti wa kuingira thiini wa ngucanio cia final. Bururi ya arume ya mubira wa maguru Harambee Stars ni haririe gukura githaka na Lesotho hari ngucanio ya kiurata ya gucokerana iria iguthakwo thaa 9 cia miaraho muthenya wa umuthi igukura ri ngucanio ya kiurata ya gucokerana uthaku ma draw ya kufunga na bao 1-1 muthi wa kana kiumia-ini giki hari ngucanio ya mbere iria yathakirwo kiharo-ini kia Lucas kuria muciini wa Pretoria guku ni bururi-ini wa South Africa. Coach munene wa Harambee Stars Benny McCarthy augite ni gwika mugaruruku timu-ini iria yathakire wa kana kuona ni ndiandikithire maumirira mega kumana na gukorwo ina muigana munene wa athaki aria matari na umenyo wa kuigana. Watu wana bond vipoa tactical wise, saa zingine kuna language barrier but tuna cope up as a team. Kitu ya maana ni football language. We're going to make some changes and give them a turn, and that's it. It is an international game. The mandate is that we need to win, and that is certainly the expectation from the technical team. We've had a long discussion with the coaches, and we've had a look at a couple of videos, of course, where we came short, how we can do better, and that's what we've worked on in that session.
Etacokera no riboti cukuma iharo-inĩ nĩcio tũgũtiriha nacio mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho tũgũcokera ngaro cia mwanya nĩ gũtũcagũra twĩhokera mathaa maku na rĩu nĩ ũĩ maũndũ ũrĩa maregarĩirwo kuma rĩrĩa gũtherũrũkinya nginya ithaa rĩrĩ cierekeire kwĩhanda thaa 8 cia mĩaraho nĩ njĩtagwo mũriki wa mũcoki mangĩ ũkũbamũkĩra ona ciahanda thaa 1 na thaa 3 na thutha wa mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ ũmũthĩ ageni arĩa mekũrĩrĩmbũrana nĩ Duncan Mathenge nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Nyĩrĩ Town kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ hamwe na seneta wa kaunti ya Murang'a Mheshimiwa Joe Nyoto gĩa na mĩaraho mĩega tũcemane ithaa rĩu rĩa hwaĩ-inĩ. Your Fanikisha journey, Equity Today. Iroto nene. Oyo rĩu nĩwe mũtumia wa Vil na mũirĩtu mwerũ wa gũkũ. Rani. Mahinda maritu. Wene kwambĩrĩria wambĩrĩrie gũkua mũirĩtu ũta mũtumia waku. Kĩhiko gitũ nawe gĩkoragwo kĩrĩa rĩtwa mũthenya ũmwe nĩ gĩgoka kĩriganĩre. Wĩtĩkio ũtangĩthingithĩka. Ihinda rĩakwa nĩ rĩrĩkinya. Gũthako no ũhotwo kũhũthĩra ũũgĩ no rĩu ti hinya. Ũgwĩka atĩa wathoma? Rĩrĩa thĩ yauga aca mũndũ ũmwe kwĩyumĩria na kuga nĩ hatigĩtie. Okorwo mũtigũkorwo mũkĩehera mũgũnda-inĩ ũyũ wa baba inyuothe haha ndamũtinangia tũcunjĩ. Inoro TV mũciĩ wa thinema mwaki kũrĩa o rũgano rũkũigaga na thuti. Thamaki nĩ ethe kũre na nĩ etherie wega endaga maĩ mayo makorwo me 20 degrees and above. Herbs nĩ inyitagwo nĩ tũtambi mũno na imwe nĩ ciendetwo nĩ tũtambi na imwe itiendetwo. Rĩu kĩrĩa twĩkaga rĩ we wĩ ta mũrĩmi rĩ nĩ ũmenye nĩ ĩrĩkũ ĩingĩranaga na ĩrĩkũ. Shesheni ya Inoro TV. Nyoguo Dimpi rita rĩrĩ ndigwĩtĩkĩra ũrĩre mahĩtia maku. Hĩndĩ ciothe ũtũrĩte wĩna mwĩtĩo mũingĩ ũnyingagĩrĩra nĩ kwaga mbeca gũthekerera wĩra wakwa na to ũguo ũthũkĩirie nginya rĩtwa mbere ya bamĩrĩ itũ. No niĩ ndũrĩte ngirĩte tondũ niĩ ndarora macio mothe nĩ maũndũ makwa no rĩu ndĩ mũnogu. We nĩ ũkĩrĩte mĩhaka yothe Dimpi. Rĩu tohoro wakwa na bamĩrĩ yakwa wambĩtie kũhutia nginya arĩa manguhĩrĩirie. Rĩu we nĩ ũĩ niĩ rĩu njĩkĩte maũndũ maya mothe nĩ ũndũ wa gũkwenda. Ĩĩ nĩ ngwendete mũno niĩ nĩ ngwendete chief. Niĩ rĩu gũtigĩrĩra atĩ we wĩ sawa. Nĩkĩ ũhanaga ta ũgũrũkĩtio nĩ bamĩrĩ ĩno? Kwĩna mũndũ ũgũkuhĩrĩirie ũtirĩ ona ũmwe ũtũrĩte wĩyendithĩrĩirie ta maita igana rĩmwe nĩgetha makorwo magĩgwĩtĩkĩra ta mũirĩtu wa bamĩrĩ ĩno na matiendaga. Ona ũmũthĩ ũyũ we wĩ wa kwĩringĩrĩria. Wendaga gũtuĩka mũtumia wa Nitiamu no nginya rĩu matirĩ magwĩtĩkĩra. No
ukoragwo ari hakuhi nawe itobedika nowe murata waku na kiria gitumaga kwende family-ini nigetha ukorwo kiihuria ithenya ria murio wake Raksham riu tanjira undu umwe Savi korwo we ni akoragwo na bata nawe ri ni angitikirite mukorwo mugitigana na Nitiam we no gukuhiriirie kwenda umenye ati andu ayo othe urona haha riu matikwendete na makoragwo mena nganja no ria wikuaga na mitugo yaku gutire mundu kwihokete makiria muiritu uyu tuhu witagwo Tashu onake ni akoragwo na nganja nawe Savi gutire mundu no mukwendete we ona kabokoretwo hamwe nani Savi tondu twanyitanira ni tukuhota kunyarira Nitiam Dalmia mundu uria nyariraga miturire itu ona ithu tukorwo tukinyarira wake agituthukiirie miturire itu uru ithu turi ogi twina hinya na twina mbeca nyingi wona twanyitanira nake Nitiam Dalmia onake muturire wake guthuka nginya kaimana ndugecirie were ujigua eke tunyitanire ene tunyitanire nawe we ureciria ati ni njuritwo ni maundu mothe no riu ni uramenya kindu kiria gikoragwo gigia bata muno ngoro-ini yakwa gitire kiahutio Dimpi ni uramenya niki ni wendo wakwa he family ino ni uramenya ni wendo wa kwirutira atia gutura ndimendete na njira nene itagweterera kurihwo ndire kindu ndirabatara kuma kurio tondu nie ti deal twari nayo ndirenda mahe kindu no we urenda tunyitanire nawe twike maundu twi hamwe umenye nie ngunaga moko mothe maria mangikorwo makigeria gwika Mr. Dalmia undu muru ikinya riria we wonania riu we umenye onanie ndigukwohera Dimpi no nginya ndigirire mahitia maku mothe ni warihira